Mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 15 nĩkuo Magda Ngũmi akoretwo agĩikara kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 30. Ona gũtuĩka anakorwo na mateta hau kabere, rita rĩrĩ atũngĩtio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nyũmba na irio mũgũnda-inĩ wake gũthũkangio nĩ kĩguũ kĩa maĩ kuma kũrĩ kambuni ya matunda ya Del Monte. Kwĩna ndoro nyingĩ mũno kuma sitting room, cioro, bathroom, nginya kũrĩa gũkomaga ciana. Na damage ĩrĩa ĩ haha tondũ nĩ twacecire kuma 2021 tũtegũtara gũthiĩ na thutha ũguo kũrĩa almost every year kwaura mũno gũkũ nĩ gũtonyaga ndoro. Kuona ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka kwa ihinda, Ngũmi atarĩirie atĩ ndakoretwo akĩamũkĩra magetha mega ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere, kuona rĩrĩa maĩ maya marekererio mũgũnda-inĩ wake mathereragia tĩri ũrĩa mũnoru na ũguo mĩmera yake ndĩngĩtiria. The first time 2021 nĩguo maugire maĩ magĩũka na twĩna ũira ũcio. 2022 magĩka the same, maĩ magĩũka na hĩndĩ ĩyo marĩ moru mũno tondũ nĩ makuire cukuru tũrathondeka haha compound-inĩ, magĩthũkia nginya cioro iria twakaga, magĩthũkia wall ya construction ĩmwe ona tũtiambĩte gũthiĩ na mbere tondũ nĩ yatũkire. Mateta make kũrĩ kambuni ĩno matirĩ mona wa gũthikĩrĩria, na thengia ya hathara nene ĩrĩa tũngĩtio, rĩu ona harĩa angĩhurũka acarie thayũ hatingĩikarĩka, agĩtarĩria o mwaka no mũhaka athondeke nyũmba yake. Hathara nĩ nene, na nĩ nene tondũ tukiuga construction, tukiuga nyũmba ĩno, rĩu ta gũkũ nyũmba rĩ, ona ingiuga by the time tũra replace everything na twĩkĩre tiles ici ciĩ haha, nĩtũgũthiĩ 20 million. Hĩndĩ ya icera ritũ mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakorereire kambuni ya Del Monte ĩkĩenja mĩtaro ya gũthereria maĩ kuma mũgũnda-inĩ wake, ikinya rĩrĩa augĩte rĩaya kwaga umithio o wothe. This time nĩ ndĩreciria na tiga ũguo nĩ ndĩrenda nyanjĩrĩrie rĩu na nginya na NEMA twari ũhoro ũyũ tondũ ũhoro ũyũ rĩ nĩ wa thĩ ĩno itũ, nĩ andũ arĩa maikaraga gũkũ, niĩ ti nĩ ngaikara gũkũ forever, ona kũrĩ arĩa magoka maikare gũkũ, koguo rĩ a solution no mũhaka we need to find a solution. Rĩu atarĩirie atĩ ikinya rĩrĩa atigĩtie nĩ gũcaria kĩhoto kĩwatho akĩenda kũrĩhwo hathara nĩ kambuni ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.